ona ngeithi cia Gikuyu igeithanagio atiriri kwerwo atia kwanyu ndie na horo ndi muhoreru ona ithu tuhorerete ta Magutwī because it is very soft riu Igutwī rikuoywo rigekirwo acoka akerwo aikare arihingiriirie ritikagwe aikara guo ciuma cigana ithatu riu ni amenya kwaga guturama ni arathomithio ati hindi iyo ina Igutwī uguo niguo mutumia aikaraga anyitithanitie maguru wiritu a thiku ici nyonaga ona turia turetwo turanjita guka gekuhaica metha-ini na mundu mugima wa miaka 18 gaica metha iguru agaikara na mubuto andorereirie ahinguranitie maguru riu na nie ni undu wa experience na arume othe ni amenyaga ni kuranunga kihera kia na kuu nikimenyekaga twi problem nene muno tugucoka ngwire gitumi kiria gitumaga airitu a thiku ici maikare ou maturamite maikara oguo riki ni gwikira mibuto aca wanjirire niki gitumi ndakwirie ni riri Agikuyu airitu Agikuyu aria original ona agakurua agi marakinyia miaka kuma 15 ni akunyagwo ukunywo clitoris igakunywo na ndekurua no wamukunyaga ni tatawe ai akiri ceremony ni nigetha riri hagatiha hatihari hara muthia-ini agekirwo ithangu kindu getagwo ithangu ihuti retagwo Igutwī oruga kure sorry akunyagwo atia sorry gai aigagwo handu ta haha tata we agaikara haha thutha wake atonyeria kuguru haha na gukungi agatonyeria ha hau acoka akanyitwo akiriirio haha githuri-ini riu agaturamithio riu aigitwo uguo Clit gakeoya na iguru nyako bleed anini tu just ceremonial nigetha ihuti ricoke rituo according to the shape of her vagina ihuti rigakunjwo wega rikahakwo maguta ma antibiotic ya Ugikuyu nikio ihuti riu rietagwo Igutwī a special leaf which had antibiotic properties na nä atigirio gwa gwä ka atä hagåthugumä ra nä harenge å guo aikara na Igutwī rä gä cenjagio wiki 3 o rä cenjagio tata no å racenjia ni Igutwī ihuti rä tagwo Igutwī ona ngeithi cia Gikuyu igeithanagio atiriri kwerwo atia kwanyu ndie na horo ndi muhoreru ona ithu tuhorerete ta Magutwī because it is very soft riu Igutwī rikuoywo rigekirwo acoka akerwo aikare arihingiriirie ritikagwe aikara guo ciuma cigana ithatu riu ni amenya kwaga guturama ni arathomithio ati hindi iyo ina Igutwī uguo niguo mutumia aikaraga anyitithanitie maguru wiritu a thiku ici nyonaga ona turia turetwo
turajita guka gekuhaica metha-inĩ na mũndũ mũgima wa mĩaka 18 gaica metha igũrũ agaikara na mũbuto andorereirie ahingũranĩtie magũrũ rĩu rĩ na niĩ rĩ nĩ ũndũ wa experience rĩ na arũme othe rĩ nĩ amenyaga nĩ kũranunga kĩhera kĩa na kũu rĩ nĩ kĩmenyekaga mwana mĩaka 18 ni mĩrimũ ĩmwe rĩ ĩmwe very common rĩu ta kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ Trichomonas vaginalis kĩndũ gĩtagwo Gardnerella indo ciĩtagwo protozoans cikagia kĩhera ta gĩa kĩoro. An experienced doctor does not even need to go to the lab. Atajua tu. Atajua tu. Ewe infections icio nĩngiona mũirĩtu atathiĩte na kũu nja rĩ infections icio nĩ ituĩkaga kĩ kai kwĩna njũkĩ nĩ kũgĩa infections akambĩrĩria discharge. A discharge may be innocent. No ikorwo atĩ nĩ kũndũ arutĩte. No yaigino mũno rĩ gũkagĩa na inflammation. Okay. Inflammation ĩno nĩ kũhĩa. Gũkahana twa ta kwagĩa na maroruha. We tondũ wĩ mwarimũ wa Gĩkũyũ rĩ ndũngĩkorwo toĩ kiugo kĩroruha. Andũ kĩroruha na twagĩa tũkĩrĩma mũno. Iroruha ciagĩa na kũu rĩ nicio irĩ cause tũronda tũronda tũu rĩ tũtũme mwena na mwena inyitane blocked fallopian tubes gũtũra acaragia mwana. Ui. Koguo nĩ kwarĩ bata mũno kũgĩrima mũirĩtu gũkunya. Of course nĩ ũrĩ wĩtagwo FGM na niĩ I preach against FGM. Yes. In a very big way. Tondũ ga Clit nĩ hakoragwo na the highest concentration of feelings for sex. Harĩ video watwĩrĩte hakoragwo na makiri thousands 9,000 nerve endings. Yes, nerve endings. Rĩtwa rĩu nĩrĩo ngũcaragia. Rĩu koguo ga Clit mũndũrũme ũĩ sex wega aki bring up mwendwa wake kana mũtumia wake no nginya cari ũrĩa gũthakia kĩ Clit. You can use, some men use fingers, some men use a little oil, tumaguta tene gwakĩhũthagĩrwo maguta ma mbarĩki rĩu kwĩ maguta nginya olive oil. Some people even use the tongue. Excite your you excite your wife with your tongue. Ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Ĩtagwo atĩa? Niĩ ndiũĩ, niĩ ndĩ mũkũrũ ndagĩtarĩ. CJ mĩte in full Clit job. Tarora hau rĩrĩ getagwo calingulatus. Atĩ ta tũrorere ta tũsperire atĩ ka ngũririkana spelling nĩngũririkana as we talk. Calingulatus hau. That makes the woman mwĩtaga rĩrĩ oral sex. Yes. Actually it's oral sex. Arora kiugo oral sex wirore ũrĩa kĩretwo na medical
oral sex is when a man uses his mouth to excite the girlfriend or a wife. Okay. And it works. It works miracles. Ikungĩkorwo na infections ta iria tũkwarĩrĩria ndagĩtarĩ ti ũgwati? Usually, nũĩ mata ma mũndũ nĩ antibiotic nene mũno. Oh, nĩkĩo kũrĩ atumia? Rĩu ngĩthoma no tũgũtwarire theater. No ta njĩra atĩrĩrĩ. No ndiwĩkĩrwo maĩ. Ũrenda kũnjĩra ndũĩ? Lingus. Ithe tũtirĩ rĩu scientific. Mũĩ kĩ? Rĩu ũkwĩrĩtwo nĩ stano. If you are talking to doctors, they'll use cunnilingus. Na nĩma nĩguo rĩandĩkĩtwo haha iraihu. Rĩu ndũkwĩ nĩ gũkuhĩhia makuhĩhĩtie. That is when a man excites his wife with his tongue. Thengio stano. It is the most exciting experience women have. It is the one that is used by animals. If you look at a he-goat, ungiona yanungira muka mwena na kanungira mwena gacoka gacunacuna. Mbũri? Ĩni, ndũrĩ werorera mbũri. Ndũrĩ werorera ndĩrona tu mũhiũko. Ngui. Onayo nĩ ndĩrona. Ĩgĩcuna ĩno ĩgacuna ĩno ĩngĩ. Why? Ĩ ng'ombe. Ndũrĩ wona ng'ombe ĩgĩcemania na ng'ombe ya girlfriend magathakania ng'ombe gacoka ĩno ĩngĩthakio rĩ yathakio rĩ. It's all hormonal, it's all scientific. Wathakia wamĩthakia hanini na wathakia ĩno rĩ, the clitoris is supposed to wake up. When it does, the woman feels like she wants to urinate. Na ng'ombe piũ nĩ gũthuguma ĩkaga atĩa? Ĩthugumaga. Nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩno ũrathuguma rĩ, mũthuri ũyũ ageka irongo ũguo, agacũna tũmathugumo tũnini. Mũthuri wa ng'ombe. Mũndũrũme ũyũ rĩu ũrenda gwĩka atĩ? Ĩkaĩ ũrereirwo kũ mũndũ ũyũ? Ndwaheirwo kĩrĩra gĩkĩ nĩ guka wanyu? Na ndũrĩ wona ng'ombe ũrĩa ĩkaga. Nĩonete biũ. Ti ũrĩa ndakiuga mũthuri wa ng'ombe. Nĩ twauga mũndũrũme ũyũ. What is it doing? It is smelling pheromones. Nĩ kũrora ĩrarora kana mũtumia ũyũ rĩ, is she ready for sex? Nĩ kũrĩ homoni ĩitagwo nĩ mũtumia rĩrĩa ena ovulation. Mathugumo nĩ makoragwo na hormone ya gũtũma ũigue ũkĩenda na gũtũma ũrelax na weterere. Koguo rĩ, angĩkorwo wĩ tawe rĩu ũtakĩrĩ na a lot of experience rĩ, rĩu mũthuri agĩrĩirwo nĩ akũhutie erotic regions, you know them, the neck, the head, the lips. Ona ibuku-inĩ rĩa Ngai githĩ ndikwĩraga ciĩkuo? Nĩ ũnjĩraga kaingĩ. Na ngingo haha kwanja nĩho most erotic. Haha. Na matũ, external ear. Aikũrũke akĩongaga onge the tips, the areola and the tip of the breast. This will send messages. The breast and the clitoris and the cervix are connected in nerve. Neo nĩ wĩrĩrehe rĩu hormone iria twaragio ũhoro wacio. Ũigua ndauga atĩrĩrĩ, serotonin, dopamine, rĩu ikuma tondũ wa kĩ? Wa kwararwo gũkũ. Ciauma rĩ, clit ĩgeka atĩa? Ĩkarũgama. Clit yarũgama rĩ, mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũikũrũka ho. Eke cunnilingus. Calculatus. Rĩu rĩ, your general knowledge, you people, is very important. Sure it is. Mũkamenya atĩrĩrĩ,
contrary to believe kwi hormone mũndũrũme ahetwo testosterone nake mũtumia akaheo hormone ciake estrogen iretũma naturally kaĩ ng'ombe nĩ gũgĩthomithio thomithagio nĩ kibe ngui rĩrĩa ikũnunganĩra mbũri rĩrĩa ekwaria kagũtha mwena ũyũ ũngĩ kiuga na ndũrũme until morning yamwĩra na rĩu rĩ nĩ ũmenyaga wĩ mũthaka nĩ ũyũ wakwa gacoke gacunacuna kamwĩra rĩu rĩ na haha ndũkaheanage that is canilingulutus nĩyo canilingulutus ndamenya ndagĩtarĩ tatũ na nĩ ndandĩka harĩa aca harĩ ho nĩ thimũ yakwa ĩrĩa bas koguo hatũrĩte koguo nĩ kĩndũ gĩkuo gĩa gũstimulate the other sex this one comes before the other sex rĩu ĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ akĩgĩa na discharge discharge nĩ yambata through all the stages yatiga ya inflame kana ya togotia external vagina yathi ya togotia cervix yathi ya togotia uterus na each of those stages nĩ irĩ rĩtwa na nĩ irĩ presentation in medicine yakĩra hau ingĩraga fallopian tube ĩgatogotia mũtumia ũyũ rĩu nĩ agĩa na blocked fallopian tubes. That is the biggest problem in your country currently. Why? Why is it common? One, the emancipation of women. Atumia rĩu nĩ maragia mũno ũhoro wa sex than before. Two, the telephone. And what do you call it? This technology of videos and so all young girls amone na thimũ ainamĩte ndarĩ kĩndũ kĩngĩ areka nĩkĩ areka hĩndĩ ĩyo nĩ gũthoma arathoma cunnilingus arathoma nĩcio rĩu ciĩkagwo nĩ rĩrĩ nĩ ogĩ mũno nĩ ogĩ gũgũcinda tondũ arathoma nginya agathoma sex and sex in lesbianism tondũ rĩu rĩ nĩ wamenya rĩu kuonga harĩa to mũhaka wongwo nĩ mũndũrũme ũngĩ kĩongwo nĩ na nĩ waigua cunnilingus nĩ ĩratũma mwĩrĩ wothe ũkĩre kairiria kwĩragwo we na warĩ high school rĩ koguo kweli nĩ kũngira acio marathoma icio nĩ ndatura kiugo kĩu atĩrĩrĩ Karo rĩu problem ĩrakĩoneka rĩrĩ when it is done carelessly when there is like you asked nĩ kũrĩ gonorrhea ya kanua let us go for a fellatio. That's when you don't have to do penetrative sex because sex ikarĩ kĩ Karo niĩ tamenya no hana wa kanitha tamenya tũndĩkana ka Ngai niĩ ndiũĩ ona korwo nĩ wathomathomire rĩrĩ Sodom and Gomorrah now in religion karĩ kĩ gĩathiaga na mbere mekaga maũndũ ta macio nĩkĩ gĩatũmire Ngai acine Sodom na Gomorrah nĩ waganu nĩ fellatio na cunnilingus nĩcio ciatũmire na Kenya tondũ rĩu nĩ gwakinyire hĩndĩ akĩona rĩrĩ rũrĩrĩ rwake nĩ rũgũthira rũrĩrĩ aga gũkanania tondũ rĩu rĩ mareka ũguo ona mũndũ eka fellatio aka ejaculate into the woman's throat ona mũtumia nĩ mendaga ũguo acakie mĩthakie kinya amĩnjũkĩrio mũndũ angĩkorwo na gonorrhea rĩ nĩ agĩa ha
gonorrhea of the throat. Rehe issue ya kira gikurehire. Ona ndiake maka. Mugunda-ini uyu witu nigwenda kwaria horo wa mambere ya ndo na mbere ya Ngai muno makiria nduri na mai guku thiini. But our neighbor here has a piped water. So we are in the process ya kugucia mai turehe haha. It is only here actually nigetha turehe andu. Na ndigwenda kwira andu atiriri. Bari ageka ri yakorirwe tari eka. Ni mutino munene muno. Na ni wega muno ostano kana mundu wa kamera umureke munduthi uyu. Mundu urahituka wa ndotho nigetha andu mone atiriri kuri na andu marakigera guku ona turi mugunda-ini thiithie ayo muse uzuri sana ona guku turi guku Matue soni ya to Thika anyway over and above from Thika CBD is 40 minutes ni muno atu okanywe farajaga fara ya rami hapa ni karibu na tutirafatara gutire tukigana Matu it is in the public domain all the systems ogra Matu where is Matu what is in Matu of course you can be able to see why invest in Matu that's a good question we muthomu